Muingi urathingatwo kurumbuia akuru ao itemi-ini ria kumanyihiria gitangiko kiria kimatungaga ukuru-ini. Guku ni thia micii ngi ngakora mundu ni thiku ta 5 ona ndari akia mwaki to ni mukuru na gutire kindu gia kuhagira na guku gutire mabuti guku gutikoragwo na mabuti. Oho marathingatwo kumakira cioro mangihota kuhuthira mategutangika kuona kuri na aingi ao mari na thina wa mahindi. Murugamiri wa gikundi gitari gia thirikari kia Toilets Africa mari na atongoria angi maugite micii miingi family itiakite cioro njagiriru ingihuthika ni andu akuru. Andu tari guku ni akuru, mundu mukuru ni urona ta ngigithi kioro kia irima kweri. Riu koguo angikonda ngigithi kioro kia irima arika atia to no ari nyitwo ni kioro ari nyita thi na thia coka thi na ithe ti murimu. That's a sickness. Koguo ni hakwa ingikiuga atia thirikari ecirie uhoro wa cioro. Bata wa gwaka cioro njagiriru micii no ukorwo ugiteithĩrĩria kugacĩrithia utheru micii-ini itemi-ini ria gwithemana na mirimu iria yumanaga na giko. Maritie maritũra-ini ria macinarĩ kĩbĩbĩri hindi ya gutuga andu akuru na indo itiganĩte cia uteithio. Cioro ni ikwenda itwikirwo serious. Iyo ni appeal yakwa to the government matuike serious na cioro tondu gutire cioro ona nene kinya to ndi nake haha ariririo horo wa cioro tondu kundu kuingi gutire cioro iragoithia githomo ikarehe giko ikarehe maundu maingi muno cioro. Ni tuonaga especially akuru aria mena underlying issues ta arthritis, blood pressure, kaida kaingi ni magaga andu makumateithia. Ni twakena tondu riu umuthi nduve ya 4,000 akuru itu ni mahutithio makiria ma akuru 200 ni mahutithio nduve. Koguo tugakenerera ni undu mwega na no nguga ona cingioneka ingi kana kindu kingi kingioneka gia uteithia andu aitu ri neke tumateithie. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.